pockets. We lost our loved ones. Tuwajibikeni. It is all of us to bring change. Nĩ mũthenya ũrĩa bũrũri wa Kenya ũnyitanĩire na thĩ yothe kũririkana na gũcakaya arĩa makuĩte na kuonjera mĩtino-inĩ ya barabara, kũrĩa rũhonge rwa NTSA ũnyitanĩri na atongoria matiganĩte hamwe na arĩa manakorwo mĩtino-inĩ ya barabara magĩire na ihinda rĩa gũthomithia na kwarĩria mũingĩ maũndũ megiĩ gũthaitĩra mũndũ angĩgĩa na mũtino, kũrĩa amwe arĩa magĩte na mawathe kũhĩtũkĩra mĩtino makorirwo makĩgunĩka na tũkari twa gwĩtwara kuma kũrĩ rũhonge rwa NTSA. Makĩarĩria mũingĩ amwe a arĩa magĩte na mawathe kumana na mĩtino ya barabara nĩmoigĩte nĩ kĩhoto kĩa mũndũ o wothe gũteta rĩrĩa mũndũ ona ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mũtino, kũrĩa amwe moigĩte matiharĩrĩirie kuongerereka, ĩndĩ nĩ mwĩhoko wao mĩtino ĩno nĩ ĩkũhuka kaimana matereba na mũingĩ mangĩgĩa na ũigĩrĩrĩki. One thing, prevention is better than cure. Mimi siwezi reverse, isha happen, nimekalia wheelchair maybe permanent or something. Lakini wewe unaweza prevent because haujafika hapa. Usitake kujoin hii club. Imebidi we dispose property, tufanye harambee ili tuweze at least kukutana na expenses za kukabiliana na hii hali. Nimepoteza kazi, nilikuwa banka hapo mbeleni. Maisha yangu ya social life imeathirika pakubwa sana. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa NTSA Francis Major nĩoigĩte nĩmeharĩrĩirie gũtigĩrĩra mĩtino ya barabara nĩ yacoka thĩ na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana, kũrĩa oigĩte rũhonge rũrũ nĩ rũkũhagĩka birigiceni ya mwanya ya gũthaitĩra mĩtino makĩria ma mbura maya ma thigũkũ. We have also invested in technology to try and assist us in areas that help in data collection, so that the information that we are picking can give us, is able to give us the opportunity to put evidence-based interventions. Mwena-inĩ wake gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa megwĩkinyĩtie mĩhang'o-inĩ ĩno nĩaugĩte thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ ĩharĩrĩirie kũrutithania wĩra na rũhonge rwa NTSA o ũndũ ũmwe na maabitha a borithi gũtigĩrĩra mĩtino nĩ yanyihanyiha makĩria kaunti-inĩ ya Nakuru. Itakuwa ni muhimu sana kwamba NTSA na idara ya traffic katika Kenya Police tuweze kuwa na njia ya kuweza kukagua hizi ajali ambazo zinakuja, kuweza kuangalia haswa kiini cha hiyo ajali ni nini, na hata zaidi ni vipi ambavyo tunaweza fanya ili kesho hizo ajali zisiweze kurudiwa tena. Ona kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gũteta rĩrĩa wona ndereba agĩteng'eria ngari ona kana ũndũ o wothe ũngĩcũngĩrĩria mũtino, makiuga kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũrigita.